Riu kiroto kia Ian Kiprono gya guthie na mbere na mathomo make kia guthinikana angikorwo ndekwamukira uteithio wa kumuhotithia kuingira thukuru wa secondary ona thengia kigukura hitukite na max 417 kigeranio-ini gya KCPE. Mwana uria ni wake hingada kuri family ya ciana 8 ni wadigwa na una thutha wake gwitwo thukuru wa anake wa Kapsabet. Riu meririria make mahota gutoma angikorwo atiri mundu kwiyumiria kumuteithiriria. Na report kesho shule na sijui hata vile nitaenda juu bado school fees sijui vile itatoka na sijui hata vitu shopping vile itatoka. Rosin Chemilmil ni aratariria ukia munene uria magumeire kuona niwe watigeirwo murigo wa kurera ciana icio na igereria gwetha uteithio kuri andu a wendi mwega niririgite ihiga. Hoi mtusaidie kabisa, mkiweza kusaidia huyu maana hata niko na yatima mwingine ya mtoto yangu aliaga tena, alifanya hii tena. Sasa nangoja kumsaidia, na sijui nitasaidia aje yote. Mtusaidie, mkichukua huyu sasa tutungangane kumsaidia huyu mwingine. Hata yeye pia ni ofa. Maya magithiaga na mbere arutwo aingi ni mekinyire thukuru-ini cia secondary kaunti-ini ya Nairobi kuria ingi mataririe mwihoko wao munene wa kwirutaniria mathomo-ini mao. I expect much learning and I expect to have good grades in my exams. Arimu ni matugiritie mubango wa thirikari wa arutwo aguthoma makiinukaga na uheani wa mabuku gatagata-ini ka mangi maingi. I want to thank the ministry also for giving us books. We have already gotten some books for Form 1, others for Form 4, and he has assured us, because the CS was here himself, and he has assured us that by tomorrow the rest of the books should be in the school. So we expect changes. And we are up to the task, we are ready, we are set. Na ku kaunti-ini ya Riri, arutwo a Form 1 ni mathire na mbere gwikinya mathukuru-ini maria metitwo mari na gikeno gya kwambiriria weru kirathi-ini kia Form 1 thafari iria megukorwo nayo hari ihinda ria miaka 4 mathukuru-ini ma secondary. Thukuru ni ra upgrade ro turaheo rutha rwa kuoya 3 streams nigetha tuhote kuoya ku accommodate the 100% irendekana ni thirikari. Mihang'o ĩno nĩ yonekanire kaunti-ini ya Kiambu kuria kuma na mateta maingi kurumira arutwo aingi gukorwo metitwo thukuru wa imwana wa Kiambu High ukirohoti uria thukuru uyu uri naguo. Kurerikana thukuru uyu uri na uhoti wa kuoya arutwo 190 no kwa ihinda riri mahetwo arutwo 288. Mihang'o ĩno ĩtanyĩtwo gũtirihwo muthenya wa gatano kiumia gĩkĩ guothe bururi-ini. Kurekererio kwa maumirira ma kigeranio gya KCPE gatene ni kuhotithĩtie aciari gukorwo na kahinda kega ka meharĩrĩria niguo gutigĩrĩra ciana ciao ni ciaingira Form 1 ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Handũ-inĩ ha Kameme TV ndĩ thukuru-ini wa Jamhuri kaunti-ini ya Nairobi, njĩtagwo Wanjiru wa Njuguna.